onake nä kwaga gä te njä ra nä ahingagä rwo takä rä a angui ya njaimane wachani kutufanya ai akibuda mwana nä na ngarathi rä kamå kä ndå hau Mûtumia Karangu nä agoga kwĩyaria ithe mũtumia wa Hosea wa Hezekia is Hezekia Ndung'u. Me, by the way, I don't even know these people. etagwo Hezeh boy kwĩyaria nawe mũkamasi ũcio mũtumia nduonaga ũrĩa akĩrĩtwo heo hĩndĩ ĩrĩa endaga kwaria rĩrĩa nonire nginya gũceragwo gwake akaigwo dining ya andũ maikare thĩ. I know. Kwende atwarirwo Tanzania anyuage soda na mũkebe. Arabu akera atĩrĩ nĩwe wa mbere atĩ we nĩwe wa mbere kũhaica ndege. Igai ngoma. Ora nĩ ndetekania na mũthuri thaa ici. Niĩ twĩ hamwe tũratwarana mũkĩrĩ nyaga. Atĩrĩ nĩ mũtũrire mũtumia ũcio twara mũkawa mũnene anyua soda na mũkebe. Arabu akerwo atĩrĩ nĩwe wa mbere kwao kũhaica ndege. Igai ngoma. Niĩ ona ndĩ hamwe na mũkĩrĩ nyaga. Ndamwĩra nĩ mũgũtwarwo. Niĩ ndĩrarũgama na mũthuri ũcio mũtigane nake mũrenda eke atĩa ndĩrarũgama na Karangu mũrenda eke atĩa mũtigane nake Mũkamenya mũgatwĩtigĩra hata ngoma. niĩ ndingĩnyitanĩra na atimia waca atimia mbũri ciandũ mũhumbatĩrie na ndũngĩnyita mũtumia waku mwĩ holiday. niĩ ndingĩnyitanĩra na atimia mbũri Nĩ matiahũrirwo na